Agendi macera gũkũ bũrũri-inĩ, itanya rĩao inene rĩkoragwo arĩ gũcera nyanjara-inĩ cia nyamũ, o ũndũ ũmwe na gĩcũa-inĩ kũrĩa kũrĩ mũthanga mwega icigĩrĩra-inĩ itiganĩte. No kũringana na Minista wa Ũgendi Najib Balala, kũrĩ na thoko ya mwanya itarĩ irahĩmbĩrio na njĩra ĩgwete. Irĩma iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ no ituĩke njĩra ĩngĩ ya kũgucĩrĩria agendi. Balala nĩ ũmwe wa arĩa marahaimba kĩrĩma kĩa Mount Kenya hamwe na gatutu ka agendi kuma mabũrũri ma Uganda, DRC, Tanzania na Kenya. It's a high time that we diversify the product of Kenya from the beach and the safari to mountaineering as well. And we have a beautiful mountain, which is the second largest mountain in Africa. And I think there is a big niche market out there for mountaineering, but we have not been able to promote it as it deserves. Nginyagia rĩu kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩa arĩkĩo kĩraihu makĩria gũkũ bũrũri-inĩ kĩgucagĩrĩria andũ 16,000 harĩ mwaka, gũkĩringithanio na arĩa 70,000 mathiaga kũhaimba kĩrĩma gĩa Kilimanjaro. So far 16,000 visitors, unfortunately is a small number compared to the region. So we want to promote it and work as a promotional expedition today. Thabarĩ ĩno ĩkuoya thikũ 5 gũkinya harĩa barafu ĩrĩ, arĩa marahaimba methaĩte na nguo cia kũhũrana na heho, o ũndũ ũmwe na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua marĩ rũgendo-inĩ. Hope I can make it, but up to Lenana Point, then the rest of the team will climb to Batian. Thutha ũyũ Balala egũtabania mũcemanio na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgendi nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa magũtheremia thũgũrĩ ĩno na gũkĩria mĩeke ĩrĩa ĩkomete ĩngĩrehera bũrũri umithio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.